Ngucanio cia kwarahũra iheo na taranda cia athaki wodi-inĩ cia Imari na Ngũi iratirihirwo thutha wa timu 16 kumbũra mbĩrĩ na kũigatĩra tigiti wa mbĩtĩka cia gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kibwezi ya ithũĩro. Timu 8 cia anake na 8 cia airĩtu nĩ cirarĩkirie irĩ cia mbere mbĩtĩka-inĩ ici, na kũrĩa timu ya Imari ĩregatire tigiti thutha wa kũhota timu ya Evian FC na bao 2-0. Nyuma zimekuwa tight, lakini tumeng'ang'ana sana sisi kama Emali. Tumefight, tumelete timu yetu kwa taji yenye inafaa. Unajua jina yetu pia imekuwa kubwa tangia kitambo. Imebidi tuifightie juu kumekuwa na challenge. Timu imekuwa poa, tumeicheza. Tumepata challenge, tumechapwa. Lakini tunile bulanda kidogo jamaa. Evian makĩhotwo nĩ Imari nao waru na ao Evian Starlets mathandũragwo nĩ Kiko Starlets na bao 2-0 ngucanio-inĩ ya airĩtu na ĩrĩa ĩragucĩrĩria ĩroreri kwa ũingĩ. Na kwa wodi-inĩ ya Nguu kĩharo-inĩ gĩa Kĩkũmi-2 iromboragwo nĩ Nyarari cia Nguu iria itarahutĩkaga nĩ gĩkeno thutha wa gũthandũra Ndatani na bao 2-0. Ngucanio-inĩ ĩngĩ Mwangeni FC irahotire Keni FC na bao 1-0. Timu ciothe 8 cia arũme na cia airĩtu igacemania ngucanio-inĩ cia mũrutano na cia mbere 2 nĩcio ikandukia Federa cia Imari na Nguu mbĩtĩka-inĩ cia Kibwezi ya ithũĩro iria igathakĩrwo kĩharo-inĩ kĩa Makindu, kaunti ya Makueni. Moja tumeona ni kwamba mashinani kuna talanta nyingi sana. Wasichana na vijana wetu wanacheza mpira ambao ni wa hali ya juu zaidi. Na tumeamua kwamba imefika wakati katika nchi yetu ambapo ni lazima sasa serikali iweke pesa ya kukuza talenti. Ngirifuatila Inooro TV jitako John Kata Wanjohi.